This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Idakugeithia muthikiriria wakwa amaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Ndiragwitira kiungano kinene kiria Jehova Ngai atuteithĩtie gukuhariria kuma mweri 3 nginya mweri 6 mweri wa kana. Giki kiungano gigakorwo kuria Githurai kia 44. Ndugiuke wandikite maundu maria ungienda matuike ma kuhoerwo. Nacio nyimbo cia kugoca Ngai tugatongorio ni Shiro wa GP na Betty Bayo. Uririkana ni kuma mweri 3 o nginya mweri 6 mweri-ini uyu wa kana. Ndianjagiriria kuhoera andu kuma rucini rwa thaa 3 o nginya hwaini. Ngai arokurathima ukihariria kuingira kiungano-ini kinene. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega toraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga totheru atumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunegira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane onyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Mundu okamheruti mundu enda kuma haha une nire ni guka kumurikurira kiwe ani chokoro na ndukahitanie mathari macio aonake ndakwira haha nyanya Urimi ndugathinio ni ria muthemba o wothe ni gukorwo kambuni ya Kenagro ni kureheire dawa muthemba wa Kausha ya gikiro kia iguru na ya kumia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru cigie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
makoe ne gwongoro ehana tawe orie kana wendo warata ne wendo wama Ke wagira guku we? Kwana atia? Aya, okay. Ni kimemia ndirarigwo muno niki kiratuma thimu ciakwa ndakuhurira nduroya. Unjikaga matharau ni nginya nduranjariria. Thiku ici ndunjethaga niki kiuru kimemia niki what is me done? Na nginya ndireka kigeranio ndonahurira nginya kunjira nginya kundumira success card. Andu no matumagiro success card. Urenda ya kuina kana? Ti uguo kimemia. Ndirarigwo niki urenda wabici-inĩ ĩno itũ? Ndenda twarie nawe ni mairava ni no ngwendete. Twambe tuikare thĩ twarie. Ndukagerie kũhĩtũka haha. Auga kĩrĩa ũrenda kuga. Ũthiĩ. Karibu. Asante. Ukihana atia? Niko wega. Mutumia gavana hana atia? Gavana nĩakuhete ũhoro? Ndaroya thimũ. Ona kabaira tũngerekera ngire thibitarĩ hanini tutige twamenya ũrĩa ahana. Kaĩ ũrenda akare na tuone? Niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩaraiguire mahoya maitũ na mutumia wa gavana areigua. Nĩkĩ kĩũru? Kana mahoya maku mararĩ Karen nĩakue? Tata, ndĩrona rĩu to Karen nĩarĩkĩtie kũigua mũtũrĩre wakwa wĩ hatĩka-inĩ. We nawe Lea, o hĩndĩ ciothe nĩ mũtũrĩre waku. Niĩ kĩmemia niĩ tiga kũnjĩra ũguo niĩ ndirĩ kĩrimũ. Niĩ ndũkũndiga nĩguo ndakwĩra. Tũtiratigana. Thimũ ngũhũragĩra ndũngĩoya ndũnjaragĩria no matharau matheri ũnjĩkaga. Ũnjĩkaga matharau nĩkĩ kĩmemia? Nginya thimũ ciakwa nduoyaga nĩkĩ ndagwĩkire? Ni ngwĩtĩirie na kĩ? Boss. Nĩkĩ kĩrathi na mbere? Hatirĩ. Nĩ ũyũ
Kimemia ndanjaragiria ati ndakinjika matharau ndamwira thimu ndaroya na ni aramenya ndiracokire cukuru na kinya ndiraremwo nginya go concentrate. Boss, no normal. Mwirema uyu uri anjire nginya nyumba aikaraga gwaku ati nyumba yake ni rekwo renovation ati tutingeikarania. Yes, tamurie mwire murie Jeli. Yeah. Tatutekeria nini? Tutekeria nini? Tutekeria. Boss, atigana no cio ni hormones iramutumbura no ina ihuru hormones icio nicio imutukanite. Ndukae kuhenia. Ona Tamara ni aramenya ni ureka Jeri matharau. Wewe nikira jodi hau wajodi te utaka fuko nende kwa pesa magutuma niye ngure ndiramwetigira simuogopi Kiuria niki inegene niki uranire no niki kiuru urajodi ate hare ta muici kiuria tiga kwario gwe we sawa kweli Jari atia wewe sawa kiuria no menya ndira makamono ni undu waku nyi ndukamakire ndi sawa ni never been better. Yeah. Okay. Anyways, we ati Karen ni muku tondu ni ndona indo ciake kio rumu-ini. No kwira. Ngugi. Meheo no kamwitikia. Karen agire mupone ni ngima wa mbere kumenya guku. Sawa? Ugo tiga mushene no focus na wira waku no soke wira-ini. Matagi mapoa mathondeketwo na food grade ya polyethylene na UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Muriega Gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor kana tuhorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Benedict Kabiru uria wi Haiti ni mabushirwo na morari macoka wedana coka koguo riu ni gwethwo arethwo. Family ya muthigari uria wagite bururi-ini wa Haiti kuria ethanwo nake. Tukirora uguo tuona kindu kihana kahiga guthii kurora tuona ni kongo ka mundu. Mũhunjia wa kanitha wa Idi gukora mutwe wa mundu nja gwake ugikuirwo kurehwo ni ngui. Ungetaka rais atembea hapa Murang'a, afike huko Mathioya na Maragwa na Gatanga
Kindiki aina wera munene wa ucereriria kiria mundu ucio angehingura, because all projects iria ciambiriirio na nĩ cia storire na wĩra wa thirikari yothe ng'ima yaingira wabici nĩ kũrĩkia projects iria ngoro. Ni wa President Kithure Kindiki gutongoria mĩhang'o ya kũharĩria kĩrĩma kwamũkĩra President Ruto. Na tabarĩra-inĩ ataũkĩrwo tũgũgũtarĩria wĩra ũrĩa ũrĩ mbere ya commission ya IEBC ya thugundwo. Guku ni kuo Omega Mabati ungitwaro kundu kungi umenyewe mathai heni uria andu aigere maraka manyumba na nimegukwira ati mabati maria the highest quality ni Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twina versatile Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na maragita royal blue, charcoal grey, charcoal green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Dimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 unit plaza. Tajerai niki kirusia na ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi cube. Ukwenda atia mwana wakwa agurire na njakire wakeigua moriu na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi amigunda guku Gikuyundeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere office ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya *811*278# no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Tashuke wika niki weka mwana wakwa. Ai koba sidu mwendete hola kiss. Come on, ura hadu yetigire. Rĩu cenjia ikinya hingũra soda yaku kenerere makĩria nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku tondũ we nĩ wagĩrĩire kũingĩra iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Nijui gavana ndaroya thimu tori Karen ni arikitie kumenya ndimuoyo. We nawe gutura hau hado kenere Ngai mutumia gavana emuoyo no kwari uraria haha tata Karen ni akunina ni ende na mutumia gavana ni acenjetie Ngai ni aramurigire kiama agituka kiumbe kieru. Hendu moi Karen ndagicenjia na nyoka no nyoka we ndugeto cio nginyoka we muraika we ona kwanza ni ndirarotete na ndina makiroto kiu kiri kia Ngai. Kiroto-ini giakwa ndironire gavana na mutumia wake macorekanitwo ugatigwo wiika ukirera kiama wiika. Mau nimo mahoya maku hasa no Ngai arahonire Karen nigetha nawe uthi na mbere na muturire waku utige gucuhirira muthuri wene ni waigua.
Ndakwirire atia? Boss nini nogete ni kuitua ta kiki ugia kukiuria. Sorry. Ndigokwira ringi wikare na Njeri wega. Ginyari na ginyo muthi ututire twaheo date ya igoti. Ona ndio turakarania ki. Wona waga wikara wega na Njeri ucarie wira kundu kungi. No menyo hindi iria weka Njeri matharau. Tamara ni anutaga kabuku-ini. Ona kera Njirire. No boss. Kuma umuthi. Hindi ngeweka mahitia kana kuiga Njeri uru. Ndigutinagia ciringi 5,000 ucara-ini waku. Hello? What? What do you mean? Okay, sawa. Niki kiurubus. Karen ni areiguire. What? Na kai Karen kuma adimĩtwo thibitarĩ ũhoro ũyũ wa cira nĩ wambirie ũkĩhorera ĩ. Na ũrona tũgĩthiĩ igoti-inĩ kweli? Niĩ ndiũĩ tia kũnjũria. Ona ingĩũrio niĩ no nyende tũthiĩ nĩgetha andũ othe mamenye Ndegwa Mapesa nĩ mũragani. Kĩũria kai Ndegwa gwĩkire atĩa? Ndũtige kũngwetera mũragani ũcio we. Stop. Sorry, ndagĩtiga. Wĩna mawĩ sawa? Nĩkĩo natinda ũkĩnjũria kana ndĩ sawa. Kĩo watugire kansela. Kĩũria tũgũkĩmakio nĩ ũhoro waku. Ũgweteire mũragani ũcio ndamba ndorwo nĩ appetite wa mbere. Meheria. Rĩu ndũkũnyua ndũkũnina kahũa gaku. Ninĩra. Kĩũria. No angĩkorwo kĩũria nĩ arĩkirie wĩra ũrĩa agĩrwo kũrĩkia. Karen thaa ici angĩrĩ ũkiri-inĩ. Ona Saitani akĩmũregete. Na nĩ kĩ borithi itarĩ iratũhe ũhoro wa suicide note ĩyo? Kĩmemia. Wĩna mabiũ nĩ wamĩikirie nguo-inĩ ciake ũrĩa twacirĩte? Nĩ boss ũhoro ũcio ndakĩrĩkirie. Rĩu tondũ Karen nĩ arĩkĩtie kwĩigua. Ndĩna maru nĩ tũkũheo mũthenya wa cira. Ũcio ti ũhoro mwega boss. But I know what to do. Know what to do. We nĩ kũrĩ rwaku ũkinyanagĩra. Na ndũgĩconoka. Boss, thĩna witũ nĩ kĩũria na Inspector Kamau rĩu. Njeherera. Hingo ciothe no kwĩgwatia andũ. Njeherera we. Kĩmemia. No menye ũhoro ũcio twaria nawe wa Njeri. No nginya ũgĩe na ũigĩrĩrĩki. Wĩige Njeri wega, okay? Get out. Muthuri wako eko? Laptop ya gavana eko? Ndakuria muthuri wako eko? Ndumuhurire thimu. Kush, niki kirathi na mbere? Kana gavana ndaroya thimu tondu Karen nĩakuĩte? Yani macio nĩmo mahoya maku? Oh, I see. Nĩkĩo ũrathiĩte thibitarĩ nĩguo ũmwĩre goodbye. Sorry mũno. Karen muoyo na ndegũkua. Nĩaranyonire? Kana nĩkĩo gavana atanainũka hwaĩ? Niĩ ndinoka gũcokia ciũria. Ĩha laptop ya gavana. Aramienda yake. Kaĩ atarainũka? Icio ciũria nĩ ũkamũria muonana. Niĩ ndĩrenda laptop ĩkũ.
kugia na shukuru wakwa, ila ambao nitakuwa nasaidia mostly watoto wenye wako na different disabilities, kwa sababu kuna wengi wale ambao wamewekwa manyumbani na hawajapata mationete chance ya kuthie shukuru. So ningependa nikuwe na hiyo shule ambao nitakuwa ninawafunza, na pia itakuwa kama a home for them. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Wehariria kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart, kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga ahuraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthi tukire thiini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Karibu. Thank you. Yeah. Welcome. Asante. Ado woka woko. Beautiful. Ule gusava ke gachai juice mai. Asha thegio de sawa. Karibu. Asante. Daktari Nejue, we're more very busy. And I don't take it for granted. Sure. Ne government woka woko. Anytime bwana governor, hatire thina. Nie ndietĩkĩte Karen nĩaraiguire. Ona ithuĩ tũrĩ amaku. There can be only one thing. Kĩu kĩrarĩ kĩama ti science. Nĩ ahotokete biũ. Kinya gabanga ũrĩa ciana ciuga kumugĩra ũhoro. Ona ithuĩ ta mandagĩtarĩ-rĩ, tũragĩrĩtie maũndũ mothe. Chance yake ĩrarĩ 0. Ara respond wega biũ. Mutumia waku nĩ baita. Na thutha wa ihinda rĩtarĩ haraihu-rĩ, nĩ ekũigua wega biũ. Hena ũndũ ũngĩ. Ũrĩkũ? Karen ndarahota kwaria. Mwĩrĩ wake ũkũigua wega o kahora tũtikamu pressure. Sawa. Ndagĩtarĩ. Yeah. No atungatwo mũciĩ. Okay, I'll call you. Kush, horo wako. Kimuru. Karen hana atia. Nĩ araiguire. Ati araigua. It's a miracle. Imagine, nyina wake amarathire kũmona thibitarĩ areigua. No, nyina wake ama. Nyina wake ama no. Nyina wake ama no. Nĩ mũrata wake. Karen nĩ arĩ mũrata kweli? Wait a minute. Rĩtwa rĩu rĩra sound very familiar. Ũcio ti mistress ũrĩa wa governor? Na Kush, nĩkĩo ũrahitha. Nĩkĩo tũranjĩra Kush. Ndĩmũcerere ma police. Nikki. Huh? Babe.
for you. Ndarehera. Babe. Kariki. Akiri ndarehera maya. Mane makoya tu. Ni sori ni uri agwaririe no etikira tuoya maya. Kenyita maya ni mako. Anugira. Bebe. Ni sori ni uri agwaririe na tutiganire ndatigwo na meciria maingĩ ngĩũragia nĩkĩ kĩũru naniĩ na ndona nĩ hĩtagia na nĩkĩo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ my dear nĩwe ndoka kuoya tũthiĩ nawe gwakwa tũthiĩ tũikaranie ta mũthuri na mũtumia. Kĩmemia wĩna maũguo ũrauga? Ĩni babe ũkĩrĩ o mũtumia wakwa na nĩ ngwendete na tũthiĩ tũrere mwana ũyũ witũ hamwe nawe. Ntiguo? Kĩmemia Abuju. We. Kuga atĩa? Tiguo? Hug. Ati baba na mama na Yes, come in. Kohana atia boss. Ndakurehera laptop. Thank you. Ndenda tuthi thibitarĩ. Niki? Maũndũ mothe me sawa? Ndagĩtarĩ nĩ etĩkĩra Karen atungatĩrwo mũciĩ. Na ndĩrona tarĩ mũbango mwega tondũ rĩrĩ ona security yake. Na borithi marauga atĩa? Tondũ no arĩkana Karen ni bado no kĩrĩa. I've pulled a few strings here and there. Na nimetekera kumuhe bail. Nyarekerio na bail. In any case, ndagĩtarĩ nĩ atuhe nurse wa kumurora. Ko arikara huko mkawaini? Asha. Wakwa. Ndo makowe ne gwongoro ehana tawe orie kana wendo warata ne wendo wama For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives, but is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection.
We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know that we are on course. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega, Yetawo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care, netunyitanĩire na bengi ya Equity, na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigĩrĩra we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity, umere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa turakwenderia 595,000 na ũngĩ tugakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Go, go, go! Easter happiness all around! Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Matu Town, Mwaragianere, Twavika. Na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeka ithano tu kuma Matu Town na wareha cash ngiri 280 wareha na installment ngiri 330 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni araririkania ahuri biashara othe ya kaunti ya Kiambu ati marihi mao ma single business permit ma mwaka uyu no urihe kugerera bengi ya kaunti ona kana kugerera M-Pesa pay bill number 416-2022 ukihuthira invoice number ya kuta account number. Mbeca icio ni ikuhuthika gutwarithia na mbere waki wa tabarira ngurani ta cukuru 247 cia ICD, makiria ma thibitari 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegu cia kuhanda na tabarira ingi nyingi. Governor Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Ni ukoretwo githenyo ni mirimo ya maitho na kuhuhia. Riu no wamukire urigitani wa guthenjwo njereri. Mathina ma maitho hamwe na mirimo ya ENT ta kuremwo ni kuhuhia na kungorota. Urigitani ugatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Canal Town. Barabara-inĩ ya guthie Murang'a kurigania na Golden Palm Hotel tariki 31 nginyagia tariki 4 mweri ukite. Kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 na nĩ gũgakorwo na free cataract surgeries. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Thimũ nĩ 0722-887596 kana 0728-317466. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Toshuke wika niki weka mwana wakwa.
Ai koba sidu mwendete Hola kiss. Come on, ura do it together. Rusheji ikinya igura soda yaku kenerere makiria ni ndare kumanya maundu maingi yana ucaba makiria na urumerere kioneki giaku tondu we ni wagirire kuingira iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu. Benedict Kafiro uria wi Haiti ni mabushirwo na morari macoka wedana coka koguo riu ndi gwethwo arethwo. Family ya muthigari uria wagite bururi-ini wa Haiti kuria ethanwo nake. Tukirora uguo tuona kindu kihana kahiga guthii kurora tuona ni kongo ka mundu. Muhunjia wa kanitha wa Idi gukora mutwe wa mundu nja gwake ugikwirwo kurehwo ni ngui. Ungetaka rais atembea hapa Murang'a, afike huko Mathioya na Maragwa na Gatanga. Kidiki aina wera munene wa ucereriria kiria mundu ucio angehingura, because all projects iria ciambiriirio na cia story na wira wa thirikari yothe ngima yaingira wabici ni kurikia projects iria ngoro. Ni wa President Kithure Kindiki gutongoria mihango ya kuhariria kirima kwamukira President Ruto. Na tabarira-ini ataukirwo tugutariria wira uria uri mbere ya commission ya IEBC ya thugundo. Ni muthenya wa aramithi tariki ni 27 ni aramithi ya muthia ya mweri wa gatatu. Tugucokeria ngatho cia mwanya ni guthura Inoro TV tukumenyithie maria mothe matindite makihanika kinyagia hau hakuja muthenya mugima wa umuthi. Ni njitagwo Harun Njoroge tugiteithania na Tracy Wairi munajira acieko. Muriuki wa mucoki athiete na mbere guikiria nayo ni gukorwo agicokereria kiumia tukite. Tuigire imwe kwa imwe metha-ini ya mohoro tukianjiriria na ripoti ya kieha kuria family ya ofitha uria urahofanirio na gutungwo ni mutino ari wira-ini bururi-ini wa Haiti ni uritie utongoria wa ruhonge rwa borithi kumamenyithia uhoro kiumburo wa na mwana wao onekane ainukio. Gukinyiria riu atongoria a borithi Kiambu no nio macereire family ino na kumamenyithia ndumiriri ya thirikari guku makiheo mwihoko ati ofitha ucio uria uretwo Benedict Kafiro ni agucaranio nake niguo family itige guikara nduma-ini. Riri ndumiriri itekwihokeka irathiururukio nenda-ini cia ukinyaniria. Charles Gikunga wa Kariuki ni araniirie na family ino kwao mucina gatuhariria ripoti ino ikihingura mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu. Muciine kwa ofitha Benedict Kafiro itura-ini ria Thamanda Kikuyu, andu a nyumba na arata maracera kumiriria mutumia wake na muciari metereire kuheo ndumiriri nginyaniru igie mwana wao bururi-ini wa Haiti. Na riu tono atoro gicagitwo ni atwaitwo kundu gicagi-ini
kura igwa makiuga ni kundu ekurutwo tauni athie na ndege. Kuringana na nyina Jacinta Wanjiku, obitha nene kuma ceceni ya Kikuyu niyo maramucereire kumumenyithia tharikira iria yatungirio Murio, guku akiheo mwihoko wa obitha uyu gucaranio nake kuona ari wiki niwe utahotire gucoka kambeini yao thutha wa tharikira ino. Marauga moka kurehe ripoti Kabiru, Benedict Kabiru uria wi Haiti ni maabucirwo na morari macoka we ndanacoka, koguo riu ni gwethwo arethwo. Riu ndiramoria muoka kuga uguo niki. Family ya obitha Benedict Kabiru maugite ni makoretwo na kimako na guoya ni ndeto iria irathiururukio nenda-ini, makihoka thirikari ni kwihika kuheana ndumiriri nginyaniru egie obitha uyu. Eto ni thirikari gukinyiria riu ni ati operation no irathie na mbere, Kabiru no arethwo ni agite no ni arethwo ni thigari. Tugulikie hiyo maneno, wasitukalishe sana, washughulikie tu haraka haraka, ndio watuambie tujue ni nini inaendelea, juu bado tuko tu magizani. Nina matumaini juu vile tumeambiwa bado haijajulikana, juu wanatuambia alitoroka hiyo time yenye wameambushiwa. Sasa nikaa amejificha mahali. Sasa hapo unaona tumepewa matumaini, naweza muona, najua nikaa ko hai, nina matumaini. Mwirigiriro wa family ino ya Kabiru ni ati ni megukinyirio ndumiriri nginyaniru kuma bururi-ini wa Haiti ni obitha guku bururi-ini niguo matige kuguoyohio na guikara na hahu thutha wa ndeto iria irathiururuka nenda-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma Thamanda, Kikuyu, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga, twihoke ati family iyo ya Kabiru ni gucokwo ni thayo thirikari imatwarire mwana wao kuria mwena wa Thamanda. Tukithie na mbere, munini wa President Kithure Kindiki ni athiururukite kaunti-ini cia Tharaka Nithi, Murang'a na Kiambu kuria athurimite tabarira itiganite. Kaunti-ini ya Murang'a erire aikari a Mathioya ati thoko ya Gikoe ESP ikurika thiini wa ciumia 5 ciukite. Icera riri ria Kindiki riria ribatithitio tari ya kiwira rironeka tari ria kuhariria njira na guthagathaga aikari a Kirima gukanyita ugeni President William Ruto uria urahari icera gitaro-ini giki. Jenga wa Wambui ena ripoti ino. Munini wa President Kithure Kindiki ambĩrĩirie icera rĩake rĩa gũthũrima tabarĩra cia thirikari na kaunti ya Tharaka Nithi mwena wa Chuka Igamba, agicoka guthie Murang'a Mathioya kuria ugite gutire tabarĩra cia thirikari ikwaga kurika ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rais ndiye amenituma hapa tukiwa nao waheshimiwa kuhakikisha kwamba zile projects za serikali ambazo zimeanzishwa zinaharakishwa, zinaisha, ili mwananchi apate msaada haraka. Ikiera riake ria Kirima tirio kuria nirio teti na ikwa ina bata wa kindu ri ni athi arugame o haria arugamire akiuga barabara cia mau o haria arugamire akiaria cia keno na atwire ciakitwo ciake aciakitwo kilomita cigana kana ni ati agwikitwo kuma riria arugamire. Ithuende to twite itwa deputy president ati goko Murang'a no wira turenda uria utarenda wira ni auga gutirendwo wira kwao, no goko Murang'a ni tutwite itwa ni twamwite turenda project. Kindiki aina wira munene wa gucereriria kiria mundu ucio angihingura because all projects iria ciambiriirio na ni cia storire na wira wa thirikari yothe ngima yaingira wabici ni kurikia projects iria ngoro. Ongereire ati icera ria President kiumia giukite Mount Kenya tirio teti ende ni ria kurehe uthii wa na mbere. Mungetaka rais atembee hapa Murang'a, afike huko Mathioya na Maragwa na Gatanga na Kandara, afike kila sehemu ya Murang'a, akuje asikuje. Next week Mungu akitujalia,
rais wa Kenya anakuja hapa Murang'a. No andu akirima makorwo makimenya kiria kiareho gwitu ni divide and rule. Nawe Justin Muturi ona Rigathi inyu mwaikio ja mwaikio nyugu nyugu ukai tunyitane turute twerekere kuria tukoragwo tugithii tuhe handu twerekeire guthii no mwambiria uka mundu agucie na hake uria ungi agucie na hake hindi yo murathaka o mubira wa Raila na mundu gwitwo Ruto mutuhoere muno na muno muno makeria muthuri o mumuige mahoya-ini thimo tiramenya rengirire half term na expectation ciake na to thiini wa kirima ginya thiini wa Kenya yothe niwe marorete ki ohoritie muingi ndugetikire kugayukanio ni mutongoria o wothe munio ndungicungiriria andu akirima mage tabarira cio thii wa na mbere tari angi ateke atia siasa cia muganyi ko tutigucienda ithuĩ tũrĩ harĩa thirikari ĩrĩ nĩguo tuone nyũmba teno na mangĩ maingĩ na thirikari ĩno mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩtũmũrangĩire na mũtikagĩe guoya mũrĩ sojo ithuĩ tũrĩ hamwe na inyuĩ tũtirathiĩ wa mũnyoro. Nionyesheni na mkono wale wanasema wanakubaliana. Asanteni sana. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Leo thegio Jenga ni riboti yo tuikare o riboti-ini iyo kuria mehariria makwamukira President William Ruto gitaro-ini gia gatagati kiumia twerekeire ni manyitithitio thinga gitaro-ini giki atongoria aria mwari mwaho-ini wa thirikari magicokana mucii na njira nene guthagathaga icera riu na kwaria na muingi gukanyita ugeni President William Ruto agicera. Mwandiki witu Kamau wa Mwangi kuma kaunti ya Nyeri ari na ripoti ino makiria. Kuna stadium hapa imetusumbua sana. Hiyo stadium imejengwa karibu Yesu anafika kama bado haijakamilika. Si ndio? So nimesema kabla ya mwisho wa mwaka huu hii stadium tutamaliza. Tariki 16 mweri wa keri mwaka muhituku icera-ini riake ria thikũ ithano kaunti-ini ya Nyeri, President William Ruto atigire eranĩra waki wa kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ gũkorwo rĩkĩte gũgĩkinyanĩria mũthia wa mwaka wa 2024 na kuona makĩria wa mwaka ũmwe thutha wa kĩĩranĩro gĩkĩ. President arĩ na icera rĩngĩ kaunti-ini ya Nyeri na gĩtaro-ini kĩa gatagati hatarĩ wĩra ũrĩ watwarithio na mbere kĩharo-ini gĩkĩ. Waki wakĩo rĩu nĩ wĩranĩirwo o rĩngĩ riu ũgĩtanywo kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Kĩharo gĩkĩ arĩ kũmwe gwa kũrĩa President atanyĩtwo gũthũrima hĩndĩ ya icera rĩake. Icera rĩa minista wa mathako Salim Mvurya aumagarĩtio nĩ atongoria ao itiganĩte cia rũhonge rwa mathako rĩkĩoneka arĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩnyitithĩtio thing'a gũtigĩrĩra icera rĩa President gĩtaro-inĩ gĩkĩ rĩtina mũcambithia. Twĩna mwĩhoko wĩra ũyũ ndũrarutwo tondũ President nĩ aroka. Tũngĩenda ona President angĩũka na athiĩ wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere tondũ nĩ twetereire mĩaka mĩingĩ. Ũngĩtara 2017 nĩrĩo President Uhuru arugũririe wĩra ũyũ harĩa agĩcoka agĩthiĩ. Rĩu nginyagia rĩu ũngĩtara mĩaka ona ithuĩ andũ a Nyeri twakinyire tũkĩaya kũnoga. Kuma next week stadium ciothe tiga gĩkĩ kĩrĩa gĩkũrĩa Chuka kĩrĩa gĩkũrĩa Kĩrĩnyaga harĩa Wang'uru ciothe nĩ ikwambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra. Ũguo tũrahe mwĩhoko na tũkeranĩra kũrĩ aikari a gũkũ Nyeri ona bũrũri wothe stadium iria ciothe cirarũgamĩte nĩ cikũrivivwo, mbeca ciho cia kũrutithia wĩra supervisewo nĩgetha cithire. Thĩinĩ wa thikũ 2 hĩtũku atongoria kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ na makĩria arĩa manyitaga President Ruto mbaru monekete gũkorwo mahũndũkĩte na mũciĩ, o mũndũ akĩnyitia gwake gũtigĩra icera rĩa President nĩ rĩagacĩra. Rita rĩrĩ ministry ya sports na President nĩ metĩkĩrĩte kũrehe KDF jeshi itũ yũke inyitanĩre wĩra-inĩ wa kũrĩkia kĩwanja gĩkĩ na nĩ kĩagĩrĩtio mũno makĩria na gĩkaramio na twakaribisha President witũ oke atwĩrĩre mawĩra marĩa mangĩ agũtwĩkĩra na tũmũhe nafasi tondũ tũtigĩtie mĩaka ĩngĩ ĩrĩ na ndĩna mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩgĩthira gũtirĩ ũndũ ũtagũkorwo rĩkĩte. Ũguo nĩ njũĩ andũ a Nyeri matiendete mbara, andũ a Nyeri rekei tũkaribishe President na nĩ njũĩ tũtikerira. Na tũgũcoka na mũciĩ tu atongoria aya no mathiĩte na mbere kwamba ndũmĩrĩri cia kũmũnyita ũgeni matũũra-inĩ mao
magitabania mĩcemanio ĩtarathira kũgeria kũiguithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ icera rĩrĩ rĩrĩa rĩũkĩte mĩeri 6 kuma Rigathĩ wa Gachagua ahamũrithio kuma thirikari-inĩ. Tour ĩno yetwo development tour nĩkĩ gĩkabu gĩkĩ president aroka nakĩo gĩkuĩire andũ a kĩrĩma. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Wa kerĩ, andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, hihi kwahota gũkorwo nĩ ũthimani wa hinya wa icoka no wĩna hinya kũrĩ president no ũrĩa warĩ mũnini wake deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau, tũthiĩ kaunti marigainie na Nyĩrĩ ya Murang'a kũrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte egũthiĩ na mbere kũrutĩra mũingĩ wa Kĩharũ wĩra ona thengia wake gũkorwo akĩingĩrĩrwo kĩũteti. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru mwerũ wa mũthingi na ũrĩa ũrĩtagwo Kenneth Matiba Kandũndũ hamwe na kũrugũria gwĩkĩrwo rami kwa barabara cia itũra rĩu, Ndĩndĩ augĩte gũkira gwake gũtibatie gũtaũrwo tarĩ guoya enaguo, akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra na ndekũrika ũteti-inĩ, ĩndĩ hĩndĩ ya kũhũra ũteti yakinya nĩ akaria. Ndĩndĩ arugũrĩtie tabarĩra ici iria akoretwo agĩkinyanĩria o rĩrĩ president atanyĩtwo kũhungura matũra ma gatagatĩ ka bũrũri. Victor Kĩnuthia arĩ na riboti ĩno makĩria. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo atekumũkania wega ciĩgiĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti na ndekumũkanagia na ihenya atĩra. Augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wa Kĩharũ wĩra na ndegwĩtĩkĩra kũrika mũtondo-inĩ wa ũteti ũtarĩ na njĩra, no akauga gũkira gwake gũtigataũkwo tarĩ kĩguoya. Koguo ngona nĩ wega tũhinyie mbere, no tũkĩhinyagia mbere rĩ tikuga tũtirorera bũrũri. Ngiri mwana siasa kana nĩ atĩa ona maũndũ maragĩũkanio makangora makanjeheria hau makanjikia na haha. Arĩtia rĩ itũra-inĩ rĩa Kandũndũ hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru mwerũ wa mũthingi ũrĩa ũrĩtagwo Kenneth Matiba Kandũndũ nĩguo kũnyihanyihia thabarĩ ya ciana cia itũra rĩrĩ hamwe na mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi iria mathiaga. Mothe ndoka na cekia 5.5 million na next financial year ino ya CDF nĩ tũrekĩra ingĩ 4.5 tondũ tũrenda ikinya milioni 10 twake thukuru wa gorofa na wothe twake kĩmũrũtio nginya kũrĩkia. Tũrathiaga gĩtũngano na gatogi nĩ gakoragwo rĩmwe kaiyũrĩte, rĩngĩ igathiĩ mũthigiriri ingĩ irathiaga mbiri. Nĩ tũkeneire Ngai tondũ ciana cia haha rĩu itigũtwarwo nĩ maĩ ma Karie na gatogi gatikũmaiyũrĩrĩra rĩngĩ nĩ ũndũ mekũgerera rami ya Ndĩndĩ Nyoro maingĩrĩte kĩrathi. Oroho Ndĩndĩ no arugũrĩtie rami njerũ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo Kandũndũ, aikari makiuga nĩ mahũmũkĩte mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra rĩrĩa kwaura na hĩndĩ ya riũa inene kuona barabara ĩyo ĩrarĩ njũru. Na nĩ gĩkeno twĩ nakĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ tũrakoragwo na ihinda iritũ mũno, especially tũgĩthiĩ cuguri citũ cia kawaida tondũ gũkũ kũndũ kũrĩa kũrakũra na bara ĩno nĩ ĩrateithia mũno na nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Barabara ĩthũku rĩ gũkinya nginya harĩa ũrakinya mũthii kũrarĩ thĩna mũnene mũno, ona kumĩria tũindo rĩa andũ no marĩma gũkũ thĩinĩ, kumĩria indo ta tũmaembe ũguo kũrarĩ o thĩna, ũguo nginya ciana kũrehe thukuru bado kũrarĩ o thĩna mũnene na gũthũka nduthi. No rĩu thaici nĩtũkenete mũno na tũgacokeria ngatho mũmbunge witũ Ndĩndĩ Nyoro. Iripotera Inooro TV kuma Kandũndũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor nĩ riboti ĩyo. Rĩu tũmũrĩke ũhoro wĩna magigi haha. Kũrokire kĩmako itũra-inĩ rĩa Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa kĩongo kĩa mũndũ gĩtarĩ nyama kuoneka nja ya mũciĩ ũmwe wa mũhunjia mwena ũcio, gũkĩrĩkana kĩrarehetwo hau nĩ ngui. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, maabitha ũthuthuria kuma Gatanga nĩ manjĩtie mĩhang'o ya gwetha matigari macio mangĩ ma mwĩrĩ wa kĩongo kĩu. Mũciĩ kwa mũhunjia ti Mwaura wa mũgũthi wa kanitha wa Idi gũkũ Kĩgio Gatanga nĩkuo kũrokire gĩcanjama thutha wake gũkora mũtwe wa mũndũ ũtarĩ na nyama nja ya gwake. Gũgĩkwĩrwo ũkũrehetwo ho nĩ ngui thutha wa gũthorwo nyama. Nĩ njũkĩrire kĩroko kĩa ũmũthĩ na ngũkĩrĩte tene tondũ ndutaĩra gũkoroga. Rĩu ndabangana na anake akwa arĩa tũiguire kĩndũ kĩranunga gũkũ nja
tukirora uguo tuona kindu kihana kahiga guthii kurora tuona ni kongo ka mundu na riria ona nake mekwendaga ati gateo ati matiramenya ni gatunda meraca reke njitane haha hiyo hakwira athuri a nyumba 10 na wathani wa matura guku ndahurira munini wa Cibũ uria uri kuo Rafael na nerikia gukinya gikaro giki hamwe na Sergeant Emma uria rugameire thini wa posti ino twinayo hakigio na ni moka na makia makinya maria magiriire na ni twetereire guthi na mbere thini wa kiongo giki thini wa mucio gikiherio ni pastor wito wa independent to muguthi twerwo gwake ni kuonekana mwiri undu ucio wa makia andu aitura muno no ni mutwe ti mwiri wi wothe mwiri riu niguo uraga na ni uhoro uria utigite aikari guku kigio na guoya turetigira tondu ithi turi andu a biashara na tuinukaga utuku na riu no icemanie na mundu umake muno tondu mundu ucio no agutunye nginya mutwe uikare utakiri na nona mundu ucio ngicoka ikuoya gigute kundu kuraihu ni ugethwo kundu te ukionekana kana ukirio ni ngui na maafitha a wathani wa matura hamwe na uthuthuria magikinyia na gutwara kiongo kiu nyumba-ini ya kuiga miri ya General Kagothika. Ripoti ya kamiti ya ugitiri Gatanga rungu rwa DCC Damaris Kimondo ikiuga gukinyiria riu gutiri ciiga ingi cia mwiri cionekete mwena uyu na ati kiongo kiu kiuma kia mundu mugima uria utari urakurikana amuki na magego 32 ona magike uthuthuria itura tondu ngui ironeka itirutite haraihu tondu na kuma iyo ikoretwo ihunu muno iroka ikarehere twana tukaria njagu kanunga uru muno na he mundu urite guku Ngiribotera Inooro TV kuma Kigio Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thegio Wachira ni riboti yo tukihokia ati maafitha uthuthuria ni meguteithiriria guteithurana na kurigicura kiriga kia mutwe ucio wa mundu. Ukinyiria hau tukinyite mwiroreri tukwamba tuhumuke o hanini tu tugicokereria twina riboti ngikiheri o hamwe na tafarira ya ng'ano cia nduthi. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga.
ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total petrol station. Kana tuhurire thimu 0709 888 222. Ukaweigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Sai mohio karibu customer. We mama umatutirele sai. Wae dune ni ureta mama. Yo ne boss week. Wekira ni muthiru wakwa. Wae ni kiure. Ni uragura. Ndikugura kio thori. Nduragura sai. Uragura mugunda. Umenyete na ki migunda ira Jeni. Kuria Imararant. Uratura mugunda ino gakinya ka. Ukehura sarofi chacha. Ukiwuskroro thimu gu ukanegererio tai. Imare no iku. Kakutware. Kila mtu kwa kasi yake. Guku ni ku Imararant. Karibuni sana. Migunda itu ena mae thitima ne kuhereirie ram twena migunda Juja Farm 750,000 Matu 199,000 Malindi 75,000 deposit ne kuma 15,000 icio ingi ukarihana meri 6 torere thimo 0717 444 333 shamba kwa wote title kwa wote. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kugia na shukuru wakwa ila ambao nitakuwa nasaidia mostly watoto wenye wako na different disabilities, kwa sababu kuna wengi wale ambao wamewekwa manyumbani na hawajapata mationete chance ya kuthie shukuru. So ningependa nikuwe na hiyo shule ambao nitakuwa ninawafunza na pia itakuwa kama a home for them. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Mwiroreri tukunyite ugeni o ringi riu tuigire hari kimwe gia gitugi kia muthenya wa aramithi mohoro-ini. Atwarithia a nduthi ni marutite mukayo wa kwagagio na gukungirio wara ni turia ni me wira-ini wao aria maramatuma na gucoka kwaga kumariha thengi ya gucina maguta na mahinda mao. Rurenda ruru rwa turia ni me kuratuika rutambite na gikiro na mararuta wira mehithanitie makihuthira maritwa na namba cia thimu cia atwarithia a nduthi iria ikoragwo inyagitio kuri mundu wothe. Tabarira-ini itu ya ng'ano cia nduthi umuthi, Julius Kareithi wa Munene ni araniirie na jeshi ino ya nduthi iria irumite kinikwarira mitaratara mianduku ya kwigitira na gwikura moko-ini ma turia nime aria matuire mamaririire muhuko ta njugu karanga. Hindi ciothe mutwarithia wa nduthi akeana namba yake kuri muthii ameheanaga na wihokeku munene wa kwaramia neti yake kuri aria atungatagira na muoroto wa gucokaniriria ciringi kiondo-ini kimwe. No marigiriria namba ici iracoka kuhuthika uru kuingiria atwarithia a nduthi mitego-ini na njira ya kumakungiria wara na kumatunyukithia kinini kiria mathithineire. Ici ni ng'ano cia nduthi. Ruhonge rwa ukui wa nduthi rwanagumirwo ni mathina kihiri indi riu ni ikiritie njano na ikarega mitheko amu riu mararutururwo mbeca mihuko na gutigo mekonotete rurenda-ini rwa turia nime aria maramakinyira o kuria mari. Ngai na tuteithĩtie citana hau gabere hindi mikora tuikaragira muno especially nduthi ciarĩ cia marũni ũguo mũndũ arĩ ha nduthi agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria wakora nĩ ucemania na mikora igakũraga ũrĩa ũkirie kũrĩkia kũrĩha gatuthi gaku wakua mũthii akora nĩ agũgũikĩria mbeca wacoka wathiĩ warora message ukona ndanagũikĩria mbeca na mũthii ũcio nĩ athire rĩngĩ wakua mũndũ athiĩ
akaingĩrĩra ta korido ĩrĩa agathiĩ rwanda rĩu ndĩmuona na gũkũ guo samai na maũndũ ta macio nĩ ũkuaga mũthi agaũkona karia kwani agũtũmĩra mbia na agũtũmĩire rĩu gwa kĩrĩa twĩkaga agũtũmĩra mbia akwani agũtũmĩra ithe citirĩ ciaingĩra aba kuonia thimũ yake akuonia thimũ ũrĩ koroka nĩ ciaingĩra tokwe ũngĩkwĩra nĩ agũtũmĩra agacoka agĩkate karivas. Ona gũtuĩka kwana tacũkio makinya matiganĩte ma gũteithĩrĩria rũhonge rũrũ gwĩtira na gũtharia mbica njũru ya ũrĩgĩnyũku wa mĩtugo ĩrĩa yanakuruhanio na atwarithia a nduthi tũrĩa neme matiramakinyũkithia thĩ na especially kurigire gukua andũ erĩ mahinda-inĩ ma ũtukũ tondũ mĩici mĩingĩ yokaga mathaa ma ũtukũ wakua andũ erĩ ũtukũ rĩngĩ ũtukũ mũno magathiĩ magakũgarũrũka no rĩu andũ mangĩmenyerera gũkuaga andũ erĩ kana atatũ mahinda-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ wikarĩ no magũvamire na magũtwara ndũkĩrĩ wika. Waro ũyũ wĩyumĩrĩtie kũrĩ arĩa matũmaga atwarithia a nduthi indo itiganĩte na gũcoka kwaga kũmarĩha na rĩu waro ũyũ ũtambĩtio nginyagia wendi-inĩ wa ndawa rĩera kũrĩa atwarithia a nduthi maratũmwo mathibitarĩ-inĩ nĩ andũ mararanĩria na thimũ na thutha wa gũkinya harĩa merũmagĩre mũrigo makaga kũneo mũrigo wa ndawa ona thutha wa kũhenererio mongerere mbeca nĩguo metĩkĩrio gũkua ndawa mũbango-inĩ ũyũ wothe makĩaranĩria na andũ matoĩ na matarona. He andũ meragwo ekũrĩhĩte ndawa ciuma cia 60 no nĩ atigĩtie 8,000 icio 8 rĩ ũkerwo wĩre mũndũ ũcio akũrĩhĩre wathi kũmwĩra akũrĩhĩre agakwĩra tondũ harĩa ndĩ na mbeca cash ndĩhĩra wona warehe ndawa ũke woe mbeca we nawe tondũ nĩ ũtũmirwo na wĩ kũndũ kũraihu kũndũ hũthĩrie maguta ma 500 700 rĩ ũkarĩha tondũ harĩa nĩ werwo nĩ ũgũthi kuoya mbeca taikĩrio nĩ rathire ndĩhĩte ũkahora mbeca nyingĩ tondũ ndarĩha icio nderagwo nĩ ongerera mbeca ingĩ cia ndawa aga ndawa akanjĩra ndũgetĩkĩre kũmũtigĩra ndawa icio nĩ mũrwaru biũ o ndarĩha akauga ndũgetĩkĩre kũmũtigĩra ndawa icio ndiongerera ndawa ũyũ ningĩ ikaikara akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ system nĩ yarũga anga cia KRA ndĩmũikĩrie mũico ndekorire ndĩhire 64 no menya rĩu anjĩrĩte gũthiĩ na gũcoka ekũndĩha 25 ũngagĩka mathabu makwa ngona ndũthiĩ kũnyua 5 nĩguo na mĩtĩ igana ĩrĩ kĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ atĩrĩrĩ ũcoke na Thĩka ha Blue Post nĩngũkũrĩha rĩu ciĩ 5,000 gũthiĩ na gũco ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wagĩra mũno ngiuga atĩrĩrĩ handũ ha ndinde ngĩka ũguo ndũtirĩ mũndũ tũngĩtia mbeca wĩra ũyũ ũkĩhũthahũtha ngĩrĩa ciĩ 5,000 rita rĩmwe. Thutha wa kuongerera mbeca kũrĩha ndawa ici mwene mũrigo na mwendia wa ndawa maracoka kũhoria thimũ na hau mũtwarithia wa nduthi agatherera. Ngĩrora M-Pesa yakwa mbeca iria atigĩte ngona mbeca ikiarĩte nĩ 3,000 hau nĩho ndamũririe atĩ nũ gũkũhete namba ya kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra reke nyambe ndore kana mbeca nĩ cigana ngũhũrĩre thimũ koguo we ndanjĩrire nũ kũmũhete namba niĩ keno nĩ ũndũ wa harakati yothe ndaikarie mathaa 3 na ndeka mũico kũmũria kana erĩhire ndawa ndaoire thimũ na ndĩrĩ ũndũ ũngĩathikĩrĩirie. Atwarithia a nduthi makoretwo makĩgathĩka mĩtaratara mĩrũmu kũrũngĩrĩria rũhonge rũrũ ta wandĩkithia wa atwarithia a nduthi irima-inĩ kũgathĩka namba cia mwanya nduthi-inĩ ciao gwĩtambũrithia na rĩu marauga matirĩtĩkagĩra gũtũmwo kũndũ matambĩte kũrĩhwo amu mahanyũkĩtie ihenya rĩa kamũtĩ na gũtirĩ hĩndĩ magũcoka mĩhuko-inĩ yao kũhũnia tũrĩa nĩme. Nĩ wega ona mũndũ akũhũrĩra we wĩ customer rĩngĩ akwĩre nĩ customer waku mũhe namba ya raida onawe ambe ũtuĩrie mũndũ ũcio nũ tondũ rĩngĩ mũndũ ekũrehe nginya mbara community-inĩ tondũ rĩngĩ we waheana namba yakwa ndathi ndakonwo koguo ngũka gwaku na bunjo na ndoka na bunjo ĩyo tũgũthiĩ tũmenane. Maya mothe mekagwo nĩ atwarithia a nduthi kumana na wĩhokeku ũrĩa makoragwo naguo kũrĩ arĩa matungatagĩra ĩndĩ rĩu wĩhokeku ũyũ ũcokete kũhũthĩrwo ũru nĩ amwe na njĩra ya kũrangĩrĩria thĩ ndũgũ ĩrĩa yũmbĩtwo kwa ihinda iraya gatagatĩ-inĩ ka mũtwarithia wa nduthi na arĩa matungatagĩra kuona nĩ marehithanĩra. Kaũndũ kau nĩ karatũ affect mũno ũguo rĩngĩ hoya thirikari nĩ igerie kũingĩrĩra manyitanĩre hamwe na honge ta ici cia citũheaga ũtungata cia Safaricom tondũ namba icio nĩ registered na kũruta wĩra wao nĩ wĩra mũhũthũ mũno tondũ nĩ registered
na nĩ marana thaa ici ndũngĩgĩthiĩ kũregister line ũtekũhũrwo mbica koguo na kũnyita andũ acio rĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ng'ano cia nduthi kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Thegio Kareithi tũrĩa nĩme tũu tũbatiĩ gwethanwo na tuo nĩ maabithaa a borithi nĩgetha kũhũmũra atwarithia a nduthi. Tukĩingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwetha commission ya IEBC, kamĩtĩ ya ũthũrimi wa arĩa marenda kuhuranira iturwa cia muikarĩri gĩtĩ na commission ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ nĩ yambĩrĩirie gũthũrima andũ 11 kana 111 arĩa mahĩtũkĩte ngerwa ya gũkorwo marĩ commissioner. Gatagatĩ kao nĩ amwe a arĩa mararĩ ithabu-inĩ rĩa kĩhĩtahĩtano kĩa muikarĩri gĩtĩ, kuona atĩ maraikĩtie mahoya maita merĩ, ũndũ ũmwe na mũthuri na mũtumia wake arĩa maranyotera iturwa ici. Waweru wa Nyambura nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno. Kamĩtĩ ya gũthũrima arĩa marenda kũihũria mathenya ma ũtongoria komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka rĩu nĩ yambĩrĩirie ihenya rĩa thikũ 32 cia gũthũrima andũ 111 arĩa mahoya mao metĩkĩrĩkĩte makĩenda gũikarĩra iturwa 6 cia komishona a IEBC thutha wa kũrĩkania na andũ 11 arĩa marenda gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ. I am a person with very high coordinating skills. I'm a coordinator. I actually can coordinate events, I can coordinate national events, I can coordinate. So at this level, the reason why I applied for this position for the IEBC, I want to work at the national level. We'll do continuous voter registration and strengthen the voter education sector of IEBC. Gatagatĩ karĩa maithabu-inĩ rĩrĩ nĩ mũthuri na mũtumia wake. Ndagĩtarĩ Abduba Moluku Maisiolo nĩwe ũhingũrĩte ikereka rĩrĩ rĩa ũthũrimi, nake mũtumia wake ndagĩtarĩ Rukia Tikia agaikarĩra gĩturwa o gĩkĩ tarĩki 17 mweri ũkĩte. Unless of course we all end up being on the same committee finally, I don't see a conflict in interest, expressing interest. It was possible. There were instances I've applied where she was shortlisted, I was not shortlisted. There are instances where I've applied with her and I was shortlisted and she was not shortlisted. Thank you very much. Arĩa angĩ mathũrimĩtwo mũthenya wa mbere wa gwetha komishona nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Wajir Abdihafid Yaro, Abdihakim Madan, Abdinur Maalim Hussein, karani wa bunge ya Kirisho Abraham Kipruto na Aidan Nuri. Arĩa marathũrimwo marĩtwo raini kũringana na ndemwa cia mbere cia marĩtwa mao. Ũguo nĩ kuga atĩ arĩa mena ndemwa cia A nĩo marĩ mbere ũthũrimi-inĩ ũyũ. Othe manyitĩrĩire atĩ nĩ meharĩirie gũthingatithia watho wa ithurano na njĩra mĩhang'o ya IEBC ĩtagakorwo no cuke. Our campaigns are always polarized. But if we can really promote this negotiated democracy whereby so that we ensure that people don't fight over elections, people don't fight and people feel that everybody is part of the government. Current technologies in voter education, voter registration, so that we are up to date and relate with, we don't exclude any group in the process of the electoral process, that is. Ithabu-inĩ rĩa arĩa marathũrimwo he arĩa maikĩtie mahoya ma gwetha wĩra wa mũikarĩri gĩtĩ na wa komishona na mahoya mothe magetĩkĩrĩka, na ũguo nĩ kuga atĩ megũthũrimwo maita merĩ. Aya nĩ Joy Mdivo na Erastus Ethokon. Kamĩtĩ ya ũthũrimi warĩa marenda iturwa cia ũtongoria komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka ĩna nginyagia tarĩki 25 mweri wena gũtiriha mĩhang'o yayo nĩguo maingĩre ikereka rĩu rĩngĩ rĩa gwetha marĩtwa marĩa magatwarĩrwo President William Ruto. Ngĩribotera Inoro TV kuma South Sea, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio muno Waweru wa Nyambura. Na rĩu
taukiro ya muthenya wa umuthi turamurika o maundu macio wa weru arikia gutuhutiria commission ya IEBC kana kamiti ya gwetha ma commissioner ya IEBC ni yajiriirie wira ucio yajiriirie muthenya wa Jumatatu na muthenya wa ira iratiriha gicunji gia gwetha muikariri gite wa IEBC thutha wa uthurima andu 11 muthenya wa umuthi kamiti iyo igitongorio ni Dagitari Nelson Makanda yajiriirie na guthurima andu agiriu 111 aria marenda giturwa gia ama commissioner atandatu thiine wa commission ino ya IEBC riu tabarira-ini ya taukirwo umuthi turarora wira uria wetereire ma commissioner eru na muikariri giti mweru wa IEBC makinya ni kwanirirwo mbere ya muthia wa mweri tukite wa kana ni amu niho kamiti iyo yaugire igakorwo ikimanirira thutha wa kumathurima kwa ihinda ria mweri umwe kuma tariki 24 mweri uyu ginya 24 mweri ukite riu tumurike maundu maria metereire commission ya IEBC yarikia kubo wira wa mbere ni guthurima mihaka ya icigo cia ubunge na uririkane haha ni marabatara gutaurirwo ni igoti igoti tugiru ria Supreme kana ni mafatie mihango ino ni ifatie guthie na mbere ni tondu mihango ino yafatie gukorwo igithurimwo mweri wa gatatu mwaka ucio urahetukire ni tondu gatiba ya bururi igicunje kia mugwanja chapter 7 gacunje ka 89 igiri kaugaga ati icigo cia ubunge cithurimwo gatagati-ini ka miaka 8 na miaka 12 miaka rita ria mwico twathurimire mihaka itu kwari mwaka wa 2012 uguo ni kuga mwaka ucio urathirire mweri wa gatatu niguo rari muthia wa ihinda ria miaka 12 iria tungithurima mihaka itu uguo IEBC jeru iri na kibarua gia gukorwo igithurima mihaka ino ya icigo cia ubunge na wodi cia bururi wiro commission ino ya IEBC mweri ucio urathirire wa keri igitetera budget iria marabatara riu itari na ma commissioner ruhonge ruria rwitagwo rwa secretariat ni rwari bunge gutetera budget iria marenda ya ithurano kana ya mwaka ukite wa kibeca na makiuga ati nigetha gukinyaniria mihango yo angikorwo ni tugathurima mihaka ya icigo cia ubunge na wodi IEBC marabatara bilioni 7 gukinyaniria mihango yo no ririkane mwiroreri ati ni kuri na icigo 27 cia ubunge guku bururi-ini ciekirirwo nganja wa gukorwo cikinyanirie namba ya aikia akura aria marabatarania na thiini wa gitaru gia gatagati ka bururi kana Mount Kenya icigo ta Ndaragwa Uthaya Mbere ya Rugongo Mathioya na Kagima nicio imurikagwo kaingi igituika ni ifatie kweherio tungikinya guthurima mihakeo ya icigo cia ubunge na icigo cia wodi no kuri na watho kuria bunge watho uria urendekithia ati icigo ici igitirwo na ni tugikorwo tugithurima watho ucio matuko meguka wirongi wetereire commission ya IEBC yarikia guthugundo thengia wa mihaka ya icigo cia ubunge na wodi ni ithurano cia njoko ni iria na githungu cietagwo by elections kuri matura matiganite gutari na abunge kungi gutire na senator na matura mangi gutire na MCA icigo ici cia ubunge ni inya iria itari na abunge Ugunja ni kuria kwari kwa Opio Wandai uria tha ici ni minister wa hinya uria tuhuthagira Magarini kwari kwa Harrison Kombe uria nake githurano giake giateanirio ni igoti nene kuria Banisa MP wao ni akuire orageirwo kuria mwena wa South Sea na maikarite makiria mwaka mugima matari na mubunge gicigo kia ubunge kia Malava kurari kwa mubunge witagwo Malulu Ijendi wiriga gukua na arathikwo muthia-ini kiambiriria-ini kia mweri uyu turi wa gatatu ucio ni wira ungi umetereire no kuri na giturwa gia senator wa Baringo William Cheptumo ni erega kuhuruka senator wako uguo giturwa kiu gigitigwo theri na ni kuri na icigo cia ubunge cia ward kenda citari na ma MCA na uguo ni gufatie gwikwo githurano IEBC rauga wira uyu wothe urabatara makiria ma milioni 480 kukinyaniria
IEBC iri na kibarua kingi gya kuhariria githurano kinene kia mwaka ukite kana mwaka wa 2027 githurano giukite na IEBC marauga marabatara bilioni 61.7 nigetha gukinyaniria mihango yo. Githurano kia mwaka wa 2002 kiria twiriga kiahuthirire bilioni 44.6 ni ugukiona ngurani iria iho ni gugutariria gitumi kia ngurani iyo. Hindi iyo aikia akura aria maikirie kura githurano-ini giki kia mwaka wa 2022 mari milioni 22.1 ni tugukorwo tukimurika ngurani iria IEBC maratanya. Wira ungi uri mbere ya IEBC ni kwandikithia aikia akura. Makomishona na chairman mweru mathurwo ni mekwandikithia aikia akura. Commission ino irauga ati iratanya kwandikithia andu milioni 5.7 makiria iguru ria ria ngukuonetie maikirie kura 2022 na niguo aikia ya akura othe bururi-ini makinye milioni 28 kura kana kuri na wandikithia wa kura utafanagio maita meri ni kuri ukoragwo gitafanio mahinda kwa mahinda hindi ciothe ugithi wa IEBC na ni kuri uria riu utafanagio wa kimumu uria witagwo massive kana mass voter registration. Tugithie na mbere wira ungi wa IEBC kana wetereire IEBC ni kugura mitambo ya ithurano, mitambo iria ithomaga irore na maundu ta macio. Mitambo ino itagwo ya KIMS-KIT na IEBC rauga ati irenda mitambo mieru makiria ma 45,352 kana mitambo iyo makiria 45,000 na niyo irabatarania ni tondu nirikitie gukinyia miaka 10 na gukinyia miaka 10 ndingihuthika ringi. Mitambo ino iragurwo na shilingi bilioni 7 kuringana na IEBC na o mutambo umwe urendio kana uragurwo na shilingi bilioni 65,000 ni mitambo iyo ni atore gugutariirie ni akuihuria ithenya ria mitambo iri ihuthikite miaka 10 ugatwika teknology ya mitambo iyo ndingiruta wira makiria ma miaka 10. IEBC no irauga mitambo yo ndingihuthika ringi toguo ndakorwo ndagutariria na ni ikuonganiriria na mitambo 14,000 iria yakoretwo yagurwo mwaka githurano-ini kiria twiriga uguo ndikininite miaka 10 ni tugukorwo tugituranira hamwe riu neno ingi kugurwo na mitambo yothe ya githurano irabatarania ni makiria ma 59,000. Tugithie na mbere mihango ya IEBC ingi imietereire ni guthomithia muingi bata wa githurano na uikia wa kura iria itagwo voter education. Oho IEBC ifatie kuhe muingi mwihoko wa githurano kirina uma. Ririkana ni tukoretwo na ithurano ciratetio magoti-ini na ni wira wa IEBC njeru iria iroka gututariria ati githurano kiria turekithia gia mwaka wa 2027 ni kia uma na waragania. IEBC na makomishona chairman na makomishona IEBC mari na wira wa kuonia muingi ati no mahote kuruta wira hatari ngarari. Uririkane IEBC iria iriga ni kwagire ngarari tugioka kwanirirwo maumirira gukigia ngarari ya makomishona 3 me mwanya na angi 4 me mwanya aria matongoragio ni Irene kana ni Juliana Cherera na no kwari na ngurutano oteno mwaka wa 2017 riria kwagire na uhoro wa makomishona amwe gutiga wira na amwe magithie kurizainira kana gutigira wira kuria bururi-ini wa Amerika matongoretio ni Roselyn Akombe. Ucio niguo wira uria uri mbere ya komishoni ya IEBC wona yarikia guthugundwo. Ino niyo taukirwo ya umuthi ndikihoke mwiroreri no ataukirwo ni wira ucio. Gukinyiria hau tukinyite tukwamba tuhumuke tucokererie turi na magi ndugathie haraya. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio webukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu
Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kagundo road na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ kombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendia 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Tajirai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa? Agurire na njakire. Wakeigua moriu. Na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukagutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Mashuke wika niki weka mwana wakwa. Ai koma sidu modete hola kiss. Come on, ura do etigire. Rusheji ikinya igura soda yaku kenerere makiria ni ndare kumenya maundu maingi yana ucaba makiria na urumerere kioneki giaku tondu we ni wagirire kuingira iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njwe ni unyendete ta kioguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta uraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ tũmũrĩke tũingĩre thoko-inĩ itiganĩte tuone mathogora ma indo itiganĩte ũrĩa matariĩ. Thoko-inĩ ya Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi tukorora mathogora matiganĩte ũndũ ũmwe na Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na tũhingĩre ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tukĩanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kawangware Nairobi kiro ĩmwe ya gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ rendio ciringi 70, ithandũkũ rĩa kiro 10 rĩa kitunguu saumu rĩkendio ciringi 4,000, kabici ĩmwe ĩkendio kuma ciringi 70 na ciringi 100 kũringana na ũnene wayo, nacio nyanya kiro ĩmwe cikendio ciringi 60, kiro ĩmwe ya watermelon ĩrendio ciringi 40, narĩo inanathi rĩmwe rĩkendio gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 120. Kiro ĩmwe ya makorobia mũthemba wa fuete ikauma ciringi 90 namo maembe makendio ciringi 100 he kiro.
Ihinda-inĩ rĩu nyama ya ng'ombe kilo ĩmwe ĩrendio ciringi 650, nyama ya ngũkũ cia broiler ĩkendio ciringi 500, mũkebe wa kilo 2 wa omena ũkendio ciringi 400. Nakuo thoko-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua karati ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 2,500, kabici ikũnia cikendio gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 600, macungwa ikũnia nĩ ciringi 4,500, minji ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 6,500, nacio waru cikendio gatagatĩ ga ciringi 4,000 na ciringi 4,500. Tukĩrĩkĩrĩria taũni-inĩ ya Ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcere wa white rice ũrendio ciringi 170 he kilo, thogora wa wholesale ũkendio ciringi 160, mũcere wa mahuti kilo ũkagũrwo ciringi 85, naguo wa mũcoka ũkagũrwo ciringi 70. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegio Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa gũthũrima mahinya EPRA nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri ya kuongerereka kwa ũhũthĩri wa thitima na mahinya kuma ihumo iria itahũaga, makĩgwetania ũndũ ũyũ na atĩ ũcũngĩrĩirio nĩ bata mũnene wa mahinya macio mĩciĩ-inĩ, iganda-inĩ hamwe na kũrĩ onjoria. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa irekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Daniel Kiptoo, ũhũthĩri wa thitima wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ 100, utambia mweru ukirũgamĩra 194 na gukinyia ahũthĩri a thitima kinyagia 9.8. Ũhũthĩri wa betũrũ wambatĩte na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100, ũhũthĩri wa riũa na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100, maĩ na gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ 100, rũhuho gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ 100, nayo gas na gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ 100. Power trade and regional interconnectivity within the Eastern African region, a factor which is crucial for improving energy security, reliability, and affordability across member states. Also saw crude oil prices globally decline. This drop was mainly caused by a slower economic growth worldwide, changes in how much oil Tukiingira mathako-inĩ, thutha wa mbica cia muthaki na goalkeeper wa tene wa bũrũri wa Harambee Stars Patrick Matasi gũtinda igĩthiũrũrũka nenda-inĩ ũmũthĩ, akĩrĩkana kũhũthĩka harĩ thũgũrĩ ya maumĩrĩra ma ngucanio ĩtaramenyeka nĩ ĩrĩkũ. Rĩu FKF nĩ yambĩkĩte ũthuthuria. Kũringana na ndũmĩrĩri ya FKF, mambĩkĩte ũthuthuria ũyũ marĩ ũnyitanĩri na ciama cia kũramata mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ FIFA na Africa CAF, kuona ciĩko ici Matasi ũrĩa nĩ goalkeeper wa kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys aracukirwo itiĩtĩkĩrĩtio nĩ watho wa mũbira. Matasi anakorwo arĩ goalkeeper wa irabu cia Police FC, Tusker o ũndũ ũmwe na goalkeeper namba 1 wa Harambee Stars. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri, na riboti ĩyo ya mathako toguo twakorwo twa mĩthoma. Riboti iria iratukinyira nĩ atĩ goalkeeper ũcio nĩ arũgamĩtio gũthaka mũbira thĩinĩ wa thikũ 90 ciũkĩte, nĩgetha FKF, CAF na FIFA makorwo magĩtwarithia ũthuthuria wao atarĩ mathako-inĩ. Riboti ĩyo ya mathako nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũriũki wa mũcoki ta ũrĩa ngũgũtarĩirie nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcoka kiumia gĩũkĩte. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na akĩmũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Nĩ twaumagara, ũgĩe na ũtukũ mwega. Ceceni ya Inoro TV. Welcome to the celebration of a remarkable journey.
40 years of Family Bank of Kenya. From humble beginnings